Tariki 12 ari umuthi athii o hamwe na atwarithia a ngari cia muingi ona cia andu kiumbe marahukanĩirie na maabitha a borithi aria mekorokete kung'ethanĩra na aria mekwagarara mawatho ma barabara. Mutumia uyu akiuma muciĩ gwake ekwirĩgĩrĩire gukinya kuria eguthiaga no ariganĩrwo ati kuoha mucibi no gũtĩrie thabarĩ yake na ekora agĩikio ngono. Mwanake uyu onake thabarĩ yake ĩtĩrire nĩ ũndũ wa kwaga kwĩoha mucibi na kuma hau atuĩka mũgeni wa thirikari. Aya marĩ ngari-inĩ mũthemba wa Probox matinaga cia gũtarĩria rĩrĩa abitha a borithi matũnganire nao. Angĩ arĩa mauma thabarĩ-inĩ kuma Mombatha gũthiĩ Migori mekorire ceceni-inĩ ya borithi thutha wa ndereba wao kũnyitwo. Nilikuwa natoka Mombasa kutoka Mombasa kwenda Migori. Sasa hapa driver wetu ameshikwa. Sasa tujui tufanye nini? Ndio maana nimekaa hapa. Mwena wa Kwale matereba a tuktuk matinatigwo na thutha wa kwaga marũa marĩa magĩrĩire na otaru na ao ona mekora makĩhanyũkania na thirikari. Hinya wa icoka andũ na teithia njamba ĩno gwĩtunyũkithia moko-inĩ ma borithi na onake aturanĩrwo na arĩa angĩ. Nĩ tondũ wa kwagarara ona kana kwaga kũhingia mawatho ma barabara, Makiria andũ 2,000 nĩ maikitio ngono muthenya wa mbere ya gukinyithia thĩ watho wa Michuki, na thirikari nĩ ĩranĩire atĩ giiki no kiambiriria.